Jahi Mutaburuko wa Nyandarua. Orerorera Kameme TV. Nyingi muno makiria mwiroreri mwendo wa ceceni ya Kameme TV tugagicokia ngatho ni gukorwo tukinyitanira nawe mweri-ini uyu mweru, mweri wa kanyua hungu kana mweri wa 11 umuthi ni tariki 1 tugagicokia ngatho niwe gukorwo withureire ceceni ino. Ni mwihoko witu wigutindia thayu na hwaini waku ni muhoreru tuoka niguo tukumenyithie maria matinda makihanika muthenya wa umuthi riri igeranio cia KCPE na KIPSEA citirihirwo muthenya wa umuthi. Reke tobe tumurike mamwe ma maria mari thiini wa mohoro-ini maitu ma Matuuraini. Matemo ma mohoro Matuuraini. Icera ria muthamaki Charles wa gatatu kuingira thiku ya keri agicera kundu gutiganite na kuria andu mathingatithie maria maturigiceirie. Igeranio cia KCPE na KIPSEA gutirihwo hatari mihinga o yothe. Ministry ya githomo ikiuga maumirira macio ni magakorwo maniriirwo mbere ya thiguku. Na MCA bunge ya Kiambu kuhe gavana wa Matangi thikũ 21 akorwo ombĩte thirikari yake ũrĩa kwagĩrĩire, kwaga ũguo mambĩrĩrie mũtaratara wa kũmũhagũra. Macio ni matemo ni twagĩũka tũgũtamburukiria maria twatinda tugikumathira umuthi. Nie njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, turanyitanira na Nyambura wa Musha mwathĩrĩri witu na njĩra ya ciĩko. Tukiambĩrĩria, muthamaki Charles wa gatatu ni ũrĩtie mabũrũri manyitanire niguo kũgacĩrithia njĩra cia gũthaĩtĩra maria maturigicĩirie niguo kũhũrana na ũgarũrũku wa rĩera. Akĩaria rĩrĩa egwĩkinyĩtie wabici-inĩ cia ũrũmwe wa mabũrũri mwena wa Ngingiri gũkũ Nairobi, muthamaki Charles augite ni kieha kuona mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Africa nimo mahatĩrĩrĩkĩte muno na ucenjia wa rĩera. Icera ria muthamaki Charles wa gatatu wa Ngeretha nĩrĩingĩrire thikũ ya kerĩ gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa kinyirie wabici-inĩ nene cia ũrũmwe wa mabũrũri mwena wa Ngigiri gũkũ Nairobi. Akiaria arĩ wabici-inĩ cia rũhonge rwa gũthaitĩra maria maturigicĩirie rwa UNEP, Charles nĩ orĩtie mabũrũri mothe manyitanĩre kũgathĩka mĩtaratara ya kũhĩtana na ũcenjia wa rĩera ũrĩa ũgũmĩire mabũrũri maingĩ makĩria maria matehotete kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. It is particularly heartbreaking to know that in the whole of Africa alone, tens of millions of people face severe hunger and drought. Now, as I'm sure the many experts in this room know only too well, left unchecked, global warming, biodiversity loss and climate change are challenges, serious challenges which threaten us all and can only be met by the whole of society. Akiranira kunyita mbaru mĩhang'o ya rũhonge rũrũ, Charles nĩ atũgĩrĩte itemi rĩrĩa rũnyitĩte rwa kũharĩrĩria igomano cia nyiti itemi kuma ituri ciothe cia thĩ kwarĩrĩria ũrĩa mabũrũri mangĩnyitanĩra, o hamwe na mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ ũndũ wa kũharĩrĩria kĩgomano kĩa Africa Climate Summit kĩrĩa kĩrĩga kũhanĩka mweri-inĩ wa kenda.
encourage you all. Put simply, as a result of your efforts, millions of the most vulnerable people in the world have a greater measure of security, safety and support. As we heard at the Africa Climate Summit, action is needed desperately to conserve and save our natural world. Oho ni oritie mbeu njithi makuruhanio na njira nene maundu-ini ma guthaitira maria maturigicĩirie na ũrĩmi arĩ njĩra ĩmwe ya guthaitira njiarwa cia rũciũ. Kenya, through its leadership and the ingenuity of its youth, will play a vital role, but only through continued cooperation will we succeed. So as we look ahead to COP28 in another month's time or whatever, we must remember what President Ruto said at the Africa Climate Summit: we go far when we go together. Hĩndĩ ya icera rĩrĩ, Charles nĩ ahandire mũtĩ wa ũndũire wa mũthĩga na ũrĩa ũĩkaine na kũrigita mĩrimũ ngũrani, hihi arĩ njĩra ĩmwe ya kuonia nguraro iria Kenya magereire moko-inĩ ma Mũngeretha hĩndĩ ya ũkoroni makĩrũĩrĩra wĩyathi. Handũ-inĩ hake, mũrũgamĩrĩri mũnene wa ũrũmwe wa mabũrũri gũkũ bũrũri-inĩ Zainab Hawa Bagura nĩ augĩte icera rĩa mũthamaki wabici-inĩ icio nĩ rĩkũhũra njeki mĩhang'o ya ruo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani. Maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCPE hamwe na KPSEA matanyĩtwo kũrekererio mbere ya mambura ma thigũkũ ya Christmas, kona mĩhang'o ya kũmaka kana ũmaki wa igeranio icio ikwambĩrĩria orĩo. Akĩaria thutha wa gũtirihwo kwa igeranio ici mwena wa Westlands gũkũ Nairobi, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo Belio Kipsang augĩte igeranio ici irahanĩkire hatarĩ mĩhĩnga o yothe, na ningĩ gũtirarĩ na ciĩko ciothe ciĩgĩmainie na ũici wa kĩgeranio. Wambui wa Njũgũna nĩ mwandĩki witũ, nĩwe wĩna riboti ĩno. Arutwo milioni 2.6 arĩa maikarĩire kĩgeranio gĩa KCPE hamwe na KPSEA makamenya maumĩrĩra mao mbere ya mambura ma thigũkũ ya Christmas. Akĩaria hĩndĩ ya gũtiriha thikũ 3 cia kĩgeranio gĩkĩ, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo Belio Kipsang augĩte mĩhang'o ĩno iratwarithirio na mbere na njĩra ya wũigĩrĩrĩki, kuona gũtirarĩ na ciĩko cia ũici wa kĩgeranio. Before we break for Christmas, our parents will have known where their children will have been admitted to, and also to prepare them to mobilize the necessary resources for them to take their children to school. Kipsang augĩte ona thengia wa icigo imwe kũgũmĩrwo nĩ mũiyũro kumana na mbura ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere, gũtirĩ ihĩngĩca irathararirie mĩhang'o ya kĩgeranio. Government was able to adequately deploy helicopters to that region, and our children were able to do exams. There is no particular region of this country where we failed to administer an examination because of logistical issues, because we were well deployed both on the ground and in the air. We have not had any case that involved the security intervention. Arutwo arĩa matirihĩte kĩgeranio gĩa KCPE matanyĩtwo kũingĩra kĩrathi gĩa form 1 kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka tũrorete. Kipsang akiuga gũtirĩ mũrutwo ũraikarĩire kĩgeranio kĩu ũgũtigwo na thutha. We want to assure our examiners that this time we shall be able to sort out all payments that are due to them in good time. We are still receiving reports from the field as to the extent of how many candidates had not been registered and they sat for the KCPE. So we will be ready at the point of releasing to indicate to you how many candidates had not registered and the strategy that we are adopting to take care of them. Kaunti-inĩ ya Naikuru mĩhang'o ĩno nĩ ĩtirihĩtwo, arutwo makĩũrio gũkorwo na mĩtugo mĩrũngĩrĩru hĩndĩ ya rũtha o metereire maumĩrĩra ma kĩgeranio. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya marĩa matũrigicĩirie Festus Ng'eno akĩhinyĩrĩria arutwo gwĩkuruhania na maũndũ marĩa marĩ na umithio gwakinya nĩ ũcenjia wa rĩera. Out of the candidates that are sitting for the exam, all of them have actually done their exams, and we had no incident reported so far.
Kuringana na County Commissioner mwena uyu ugitiri no guthie na mbere na kugacirithio na makiria kuri arutwo a kirathi gia form 4 aria makambiriria kigeranio mwambiririo wa kiumia turorete. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Family imwe kuma kaunti-ini ya Nyandarua riu irenda kihoto kia mwana wao wa rukenge githingatwo thutha wake gutemwo mutwe na kanyui ni ndagitari thibitari-ini wa JM Kariuki hindi iria arateithagiririo kuheo mwana. Family ya Samuel Njoroge kuma itura-ini ria gicigirira yugite nguraro njuru iria mwana wao atungirio ni ndagitari uyu ni magithitie thayo riu makienda ndagitari uria wekire giko giki atacokirio makinya mahiu ma kiwatho ni undu wa kwaga kihariro na wigiririki wira-ini wake. Wairima wa Muthui na riboti ino. Mwana umwe wa rukenge atigitwo akihonia nguraro njuru cia mutwe thutha wa gutemwo na kanyui-ini ndagitari uria wateithirie nyina kugia mwana uyu thibitari-ini munene wa JM Kariuki kaunti-ini ya Nyandarua. Kuringana na aciari mwana uyu nio Samuel Njoroge na Alice Wangui thutha wa kumenyithio rugamiriri wa thibitari wa JM Kariuki iguru wa ngero ria mwana wa watungirio gutire kihoto monete riu makienda ndagitari uria wekire giko giki atacokirio makinya ma kiwatho. Ani atogia muno atinda itogio utuku atinda akira muno riu ithuĩ no twende kihoto kia mwana kiondekane na ringi nie ndingimenya kiria ringi ndatigirio na kuu thiini na ingenda kihoto kia mwana wakwa kionekane na ndagitari ucio erwo ikinya-ini tondu twathi igoti-ini gutiri undu twerirwo athire magitiganira hau uguo riu ingenda kihoto kionekane. Aciari aya matariirie ngero ino icungiriirie ugima wa mwiri wa mwana wao gucoka na thi kuona maita maingi ni maria akoretwo akirira na kugirikania undu wa ruo. Riu ni hindi nyonete ona korwo ni ndoi ingiatangite ingiaripotite tene tondu thaa ici ni nyonete ugaruruku munene kumania na hindi iyo tondu thaa ici kuma mwana riria okire riria ainukire Saturday ndionete ugaruruku munene atindaga kiriro tutikomaga tindaga kurira ona onga ndakomaga atindaga kirira. Thirikari niyo turahoya tunyitirire turire kihoto kia mwana na kihoto kia mamu wao. Kuringana na ripoti cia maternity thibitari-ini wa JM Kariuki, nyina wa mwana uyu Alice Wangui arekereirio na mwana wake kuma thibitari-ini uyu thikũ ithatu thutha wa kuheo mwana na njira ya guthinjwo. Mwena-ini wa urugamiriri wa thibitari wa JM Kariuki maugite ni mehaririirie gukua murigo wa mwana uyu makiuga gima wake wa mwiri nduri hatika-ini. Murugamwe wa thibitari wa JM Kariuki ukite oriri thibitari ugitio gutheria iguru wa ngero ino thutha wa guthurima ringi ugima mwega wa mwiri wa mwana uyu. Ngiribotera Kameme TV njitagwo Wairima wa Muthui. Thank you muno makiria Wairima wa Muthui ni riboti yo twambe tugiikirie oro hanini ni tugukorwo tugicokereria thiini wa ikereka ria keri tuthi na mbere na kuhungura Matuuraini maitu. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Magic has hit your imagination of TV. A brand new Vitron TV with StarTimes Inside technology. New TV innovation with an inbuilt decoder that connects you to both StarTimes antenna and satellite signal. With StarTimes Inside Vitron TV, you can enjoy over 200 local and international channels. 1 month StarTimes highest bouquet for free. Automatic system update. More benefits, more affordable. StarTimes Inside Vitron TV is available in all StarTimes branches and dealers countrywide. StarTimes Inside. Entertainment inbuilt. StarTimes. Enjoy digital life. Candace, what's that? I brought you a small bonus. Bonus for what? You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see grandma, 42 jokes from daddy, 49 laughs from mommy. In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you
are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Tugagicokereria oro ringi ni mohoro Matuuraini. Ministry ya githomo irabatara ciringi bilioni 22 mbeca cia mahuthiro ma arutwo thukuru-ini cia secondary. Akiaria mbere ya kamiti ya bunge igi githomo, Minister wa githomo Ezekiel Machogu augete muigana wa mbeca cia mahuthiro ma arutwo ukoretwo ukinyiha o mwaka kumana na ukunderu wa kigina kiria ministry ramukira kwa ihinda riri arutwo magikinyirwo ni ciringi 16,428 handu-ini ha ciringi 22,444. Namba ya arutwo thukuru-ini cia secondary tanyitwo kuongerereka kuma arutwo milioni 3.9 mwaka uyu kinyagia arutwo milioni 4.2 mwaka ukite, na angikorwo ministry ya githomo ndikwamukira nyongerera ya kibesha cia mahuthiro ma arutwo itanyitwo gucoka thi kinyagia ciringi 15,476 handu ha ciringi 22,244 kwa ihinda ria miaka 5 mihituku. Kigina kia mahuthiro ma arutwo gikoretwo gigicoka thi, ndeto iria itumurite urugari, abunge makienda kumenya gitumi na kana ministry ya githomo nikoretwo ikirumirira uria mihango mathukuru-ini ikoretwo igitwarithio na mbere, kuona thengia ya kigina giki kunyiha gitikoretwo gikinyira mathukuru ihinda-ini riria riagiriire. Why don't you tell the schools that we are giving you 16,000? Because ultimately they will not get the 9,000. We don't give them the anticipated figures, we give them the actuals of what has been dispersed. Niguo gukinyaniria mubango wa githomo gitari marihi, thirikari ifatie kurugamirira ciringi 1,420 hari o murutwo thukuru-ini cia muthingi, ciringi 15,442 thukuru-ini cia junior secondary, na ciringi 20,240 hari o murutwo thukuru-ini cia secondary, mbeca iria itakinyanagira na kwa ihinda riri arutwo makoretwo magikinyirwo no gicunje kia 68 hari igana kia mbeca ici. Akiaria mbere ya kamiti ya bunge igi githomo, Minister wa githomo Ezekiel Machogu atariria ati niguo gukinyaniria garama ya mathomo maya kuri arutwo othe, thirikari irabatara nyongerera ya muigana wa ciringi bilioni 22. This is something, Chairperson, that we invite you and the House to be able to intervene and ensure that the runners are approved, are funded at the approved rate. Kamiti ino ni tumurite ciuria cikoni mahuthiro ma mbeca iria irengagwo o murutwo ni undu wa kurugamirira mabataro mangi ta mafuku, mathako na mubango wa ugima wa mwiri wa Edu Afya. You retain 30 shillings. Yes, for what? We retain 30 shillings for running of activities between the sub-county and the county in meeting expenses, sometimes including those ones of fueling vehicles. Ona gutuika o ringi, Minister wa githomo ni atitirithitie ati thirikari ndirongerera marihi ma bithi, kiuria kia marihi ma nyongerera maria thukuru nyingi ikoretwo igitambiria aciari gitinaga kwiyumiria, na ni ikinya ririko ministry ya githomo itashukiirie arutani aria makoretwo magikungiria aciari wara. All our national schools, extra county schools, county schools, they have an account. They have an account, the state, that students, pupils pay money. These MPs are helping buy chemicals because one CS Machogu has not given them money to buy chemicals. Na ona namba ya arutwo igitanyagwo guthii na mbere kuongerereka mwaka ukite, makiria ya arutwo 370 matikoretwo makiamukira mbeca cia mahuthiro kuona matiandikithitio na mutaratara wa NEMIS. As we do now is that we fund Kenyan students, and you can only confirm that once we have some of these particular critical documentations. Hadwini ha Kameme TV, jitagwo Gina wa Waduro.
Gavana wa kaunti ya Kiambu arĩ na ihinda rĩa thikũ 21 akorwo athondekete thirikari yake na njĩra nginyanĩru, kwaga ũguo mũtaratara wa kũmũhagũra wambĩrĩrie. Ũyũ nĩguo mũkana ũrĩa ũrutĩtwo nĩ gĩkundi kĩa MCAs arĩa ningĩ makuruhanĩtie gavana na ungumania na ũheani wa kandarathi na njĩra ya kĩmenyano. Gotho ya utongoria ĩrĩa ĩkoretwo ĩhandĩte gatagatĩ ka gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi na MCAs a bunge ya kaunti ĩno ĩronekana gũthiraga yatĩra na gũcũngĩrĩria amwe a MCAs kũrutĩra gavana mũkana mwerũ rĩu. Tũmwete thikũ 21 akorwo ajĩti kũrespond na audit citũ cianji kuoneka he ũndũ irekĩka. Oko gavana witũ wa Kiambu ndagũcenjia, ithuĩ tũgũthiĩ na mbere gũfile impeachment motion yake. Honorable Dr. Paul Kimani wa Matangi. MCAs maugĩte atĩ gũkorwo gavana atombĩte thirikari yake na njĩra nginyanĩru nĩ gũtigĩte mũingĩ ũrĩ hatĩka-inĩ ya kũrĩha thogora wa kũrwo nĩ ciringi birioni 1.6 iria iheanagwo nĩ bengi ya thĩ cia gũteithĩrĩria gũkũria mĩthubarĩ, na ningĩ ngucanio ĩgiĩ mĩgũnda kaunti-inĩ ĩno ĩtũmĩte tabarĩra ya waki wa nyũmba cia raithi ĩrũgame. Tũtirĩ tũrandĩka CCs, tũtirĩ tũrandĩka municipal board members, tũtirĩ tũrandĩka municipal managers, twĩ hakuhĩ gũte kĩgĩna kĩa 1.6 billion atũmĩte tũte mbeca cia floka cia climate change. Nĩ tũcoketie mbeca treasury iria tũtanatũmĩra. Nĩ twate EPZ zone itũ ya gũkũ gwitũ Kiambu ĩrĩa tũngĩrandĩkire andũ makĩria ma 500,000. Aggregated parks citũ cia Kiambu citirĩ cirambĩrĩria. Tũtirĩ tũrahota gwaka mabara maitũ ũrĩa kwagĩrĩire, no tĩri tũraita bara. Tũkwandĩkĩra EACC marũa investigate project imwe iratuĩka. For example, kwĩ ward iratuĩka nĩ itĩtwo mahiga, no twathiĩ ground gũtirĩ mahiga maitĩtwo kũu. Wĩra ũcio kũrutwo nĩ DCI na EACC. Gavana wa Matangi akoretwo agĩcukĩrwo kwaga waragania mĩbango-inĩ ĩtiganĩte ya thirikari yake, na ũmwe wa iria iragwetwo nĩ mũbango wa kũheana tũcui na bataraitha ũrĩa ũratwarithio na mbere nĩ ministry ya ũrĩmi ya Kiambu, kũrĩa kũrekwĩrwo mbeca cia mũingĩ ciaya gũkorwo nĩ ciranyua maĩ. Wodi-inĩ imwe citũ nĩ cithondeketwo barabara na imwe citirĩ ciahutio barabara, no na iria cithondeketwo barabara mũthondekere ndũkinyanĩirie ikĩro, na ũgakora barabara imwe handũ ha gũitwo maramu ciraitwo tĩri. Koguo nĩ tũrahoya EACC na DCI mambie gũtuĩria, na andũ arĩa matuthurire gũtirĩ kĩndũ monaga atĩ mũico kĩrĩa tũracokia nĩ tũcui tũtano kũrĩa macinani, ĩno andũ arĩa matarenda tũcui nĩ marenda bara, nĩ marenda maĩ, nĩ marenda thibitarĩ. MCAs aya maugĩte magũtigĩrĩra nĩ maruta wĩra wao wa kũnyabara mĩrutĩre ya wĩra wa thirikari ya Kiambu, na angĩkorwo mateta mao matigũthingatwo nĩ gavana, aya gwĩkora arĩ kĩgeri-inĩ gĩa kũng'ethanĩra na mũtaratara wa kũmũhagũra. Nĩkĩo twauga ciaigana nĩ ciaigana, na Kiambu ndĩgũthiĩ njĩra ĩyo, ona mũndũ no ainũkaga, ona angĩinũka ũmũthĩ ũrĩa ũgũka nĩ kũruta wĩra. Grounds cia impeach governor ciekuo, na each and every department iria twĩnacio thĩinĩ wa Kiambu gũtirĩ kũndũ gũtarĩ na misingi ya impeach governor. Kwa ihinda rĩrĩ mũingĩ wa Kiambu ũgweterera kuona ũrĩa ũteti ũyũ ũgũthiĩ na mbere na kwĩgarũrania, na kana Kiambu nĩ gwĩkora kĩgeri-inĩ gĩa kũhagũra gavana wao kwa rita rĩa kerĩ, no kĩũria kĩnene rĩu nĩ nũ ũgwĩtĩka mbu ya Kiambu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri. Nĩ ngatho Kimani wa Ngũnjiri nĩ riboti ĩyo. Tũtĩkĩrie tũgarũrĩre o hanini tũingĩre iharo-inĩ citũ na rigi ya mũbira wa magũrũ ya gavana Anne Waigũrũ mwena wa Kĩrĩnyaga rĩu nĩ ingĩrĩte kiumia gĩa gatano, mbeũ njĩthĩ magĩthiĩ na mbere na gũkũria taranda ciao, kũrĩa mũhotani agatugwo na ciringi mirioni 1. Harĩ gĩikaro-inĩ kĩa wadi, timu ĩrĩa ĩkahota ĩkaheo ciringi 50,000, nake mũhotani kaunti-inĩ yothe aheo ciringi mirioni 1. Rigi ĩno ĩtanyĩtwo kũrĩkĩrĩra mweri-inĩ wa Dithemba, timu ciothe igĩitĩra mata kũinũkia ciringi icio mirioni 1 hamwe na gĩkombe. Mbere nĩ gũcokeria gavana na timu yake ngatho nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra njamba ici njĩthĩ na gũciebe wĩra wa kũrutaga mũthenya wa kiumia, tũtirorĩra ndawa-inĩ, nĩ tũrabota gũthaka mũbira. Tũkoretwo tũkĩthaka ligi ya gavana ĩrĩa tũrameta gavana Anne Waigũrũ Minji Cup, na ũmũthĩ twĩ wiki ya gatano nĩ tũkoretwo tũkĩthaka ũguo Kĩrĩnyaga kĩothe wondi.
Aya riboti yo kuma Betika iharo-ini niyo tugukorwo tugitiriha nayo niyo yatwamburira hema itu ya mohoro Matuuraini macio ni mutuhotete gukuthagathagĩra kwa ihinda riri tukiri na mangi maingi mari ugukorwo kiihurirwo wona cihanda thaa 3 cia hwaini ni Kimani wa Ngũnjiri thiini wa mutamburuko wa mohoro gekwendithĩria hwaini muhoreru ni njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a tuguteithanagia na Nyambura wa Musha. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Mafanikio hayaji kwa bahati, ni matokeo ya bidii, uvumilivu, kujifunza, kusoma, kujituma na zaidi ya yote kukipenda